Rĩu ngĩrĩkie na kuga ũũ, ona kwaritũha, njiguaga seneta akiuga nduma ĩingĩhaga ũgĩũka gwĩka atĩa? Gũkĩa. Nĩ mũĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩrwo thĩ ta bũrũri, na tũtingĩaga kuga nĩ tũkũmũthaitha mũnyitĩrĩre thirikari ĩno itũ, nĩ tondũ onakorwo nĩ kũritũ, nĩ kũritũ tũkĩgeria gũthondeka kwagĩre. Ndĩraigua aciari makĩnegena na gũkũ, ngamenya korwo inyuĩ mwamenya aya marĩ haha ũrĩa payslip ciao itonyetwo, amwe ona mĩcara nĩ mĩthiru nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo igoti, nĩ ithuĩ tũrarĩha, housing levy nĩ ithuĩ tũrarĩha, NH anga ĩretwo NSSF nĩ ithuĩ no NSSF nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria kũrĩha, nĩ tũrongereirwo income tax, na ithuĩ tũrauga reke twĩke ũguo nĩgetha twĩhande, nĩgetha tũtige gũtuĩka andũ a Fuliza, tondũ nĩ ũru mũno ũtũrage ũrĩaga nyama na nĩ cia Fuliza. Mũthenya ũrĩa hakaingĩra tũbeca no tũgeka atĩa? No tũkamerio. Na inyuĩ nĩ mũĩ bũrũri ũyũ wa Kenya harĩa ũrĩ na harĩa ũkoragwo nĩ bũrũri wendetwo mũno thĩ ĩno, Kenya, I mean thĩ ĩno yothe. No rĩu tũngĩtuĩka tũkũingĩra mathirĩ-inĩ tũtakũhota kũrĩha, na ti mahĩtia ma mũndũ, nĩ rĩmwe mũngĩ nĩ wega mũkaroraga. Ta rĩu ndaigua atongoria aya othe mwathikĩria background ciao, ũyũ nĩ mũrerwo nĩ ũcũwe, ũrĩa nĩ gũthomithio nĩ Cooperative Bank, ũyũ nĩ andũ mekire harambĩ. Niĩ nĩ mũkĩũĩ niĩ ndagiginyanagĩra o kũrĩa mamiendagia thoko, akahiũrania na makũnia nĩgetha ndĩthoma. Rĩmwe ngoka haha St Mary's, ndokaga na mũithikiri nyumĩte o kĩganjo. Ĩ rĩmwe ona ndokire kũrĩha school fees yakwa, ndathũkũmire ndĩkĩtie form 4, nĩrĩo ndathũkũmire ndĩhe ciringi 600 matigaire nĩgetha heo marũa nĩgetha thiĩ ngatuĩke mwarimũ gũkũ. Koguo ithuothe tumĩte thĩna-inĩ. William Ruto aumĩte kwendia ngũkũ, nĩ tũĩ thĩ, na mũndũ ndakana kũhenia kwĩre atĩ maũndũ maya marekwo nĩgetha ũikio thĩna-inĩ. Tũrarĩ na president na nĩ tũramwendete mũno President Uhuru Kenyatta, na background yake na itũ ti ĩmwe. Ithuĩ tũkĩrwo ũmũthĩ mũrarario nĩ ndũma, kana tiguo? We thĩna nĩ rĩrĩa mokĩririo kĩroko nĩ mama ngĩna akĩrwo, ũmũthĩ nĩ kũru mũno, ũmũthĩ mũkũrĩa matumbĩ tondũ gũtirĩ sausage. Na makĩrĩra mũno mũthenya ũcio, magĩtinda marĩ arakaru tondũ gũtiuma kwe. Ithuĩ githĩ tũkĩũĩ ithuĩ nĩ rĩrĩa ũgokĩrio kĩroko kero mũndũ anyue maĩ ateng'ere cuku ateng'ere cukuru. There is a difference. Na koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũgũthira. Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthira. Ndĩrathekagia andũ ira twĩna seneta tũthiĩte handũ maombolezo, ndamera na nĩ wega tondũ haha harĩ atimia aingĩ, harĩ kametha atimia mathiaga makaigĩrĩrwo na gũkũ PGH kana harĩa Mount Kenya kana ona harĩa Mathari nĩgetha twana tũtũ tuoneke. Mũtumia arĩ kametha-inĩ kau ũngĩmũhe ndeto rĩ, harĩ ũmwe tweragwo atĩ harĩ mũthuri wokire agĩkora mũtumia wake nĩ hĩndĩ arĩ kametha igũrũ kau na marĩ ahonoku, agĩũka akĩmwĩra, dada, bwana asifiwe. Mũtumia akĩmwĩra, ndagũcibiwo haha. Amwĩrie, haha ndagwĩka atĩa? Ĩ haha ndagwĩka atĩa? Inyuĩ no inyuĩ mũngĩmenya ũrĩa hokaga, githĩ tiguo? Rĩu mũthuri akĩmaka akĩrigwo kaĩ ndandate ũira. No kana rĩrĩa gokire amũgeithia amwĩrire harĩru Ngai nĩoneke. Rĩu na inyuĩ mũmenye tũrĩ kametha igũrũ karĩkũ, Kenya ĩrĩ kametha-inĩ karĩkũ, na kahinda gatarĩ njoho no tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkuga mwana nĩ arokire atĩa? Koguo inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie, mwacoka mĩciĩ-inĩ maũndũ mau twarĩkanĩra twĩke, twambĩrĩrie gũthondeka twana tũtũ mũrore. Holiday ĩno nĩ ndakena tondũ othe nĩ nderwo nĩ mokĩte, rĩmwe nĩ moraga ta ũrĩa tweranĩte moka holiday mũmarore, na mũndũ ndakaige mũrothi, mũndũ ndageke atĩa? Ndakaige mũrothi, tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mwana ũrĩa mwende nĩwe wĩkaga atĩa? Nĩwe disciplinagwo mũno tondũ ũramũrũnga atuĩke mũndũ mwega. Na nĩwe rĩu mĩaka ĩyo ndaigua ya 17 ya nĩ hĩndĩ marenda gwĩtua imenyi, ũthiaga kũmera magakoma. No reke ndĩmwĩre, all of you, especially the girls, nĩtũraiguana? Wonaga maitũ guo ũkona arĩ gatimia gakũrũ mũno karigĩtwo nĩ bũrũri ũyũ, no na rĩrĩa ũgakinya kũmona. Nĩ ũndũ wa magegania. No athiĩ gwake o kwahĩta noyaga thimũ, mam, rĩu rĩ ndaranjarĩria ngwĩka atĩa? Makamũruge iguatha. So do aya mũtikamaire they may no, no makorwo matiramenya gĩthũngũ kĩu kĩanyu mũraria, but they are your parents, na kũrĩ maũndũ manona na wanaruona neka atĩa mũmathikĩrĩrie. Ona anake taguo, wona athuri aya marĩ o ũndũ mangĩkwĩra, mathikĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ tũrĩ twega. Koguo I want to take all this opportunity to thank the team, the chairman na mũndũ ũgwĩtwo the entire team ya bursary, Margaret Kimani and everybody else. Ndĩmere program ĩno nĩtũgũthiĩ na mbere, na nĩngwenda nĩ ũndũ wa gathĩna gaka mũraigua karoka ka university, ngĩcokia ngatho cia mwanya, njũrie chairman wa education na assembly ĩrĩ yothe, ngĩmacokeria ngatho tondũ program ta ici itingĩthiĩ na mbere angĩkorwo tũmatwaragĩra kũrĩa magathwo makacirega. Twĩcirie mheshimiwa Karanja, because kwĩna kaũndũ tũngĩ collaborate na HELB, tũmahe tũbeca tũnini nao mongerere, tũgĩe na program specific ya Nyĩrĩ nĩgetha mwana witũ wothe ũngĩkwama arĩ wa